Gwakwo gwa barabara iria inyitithanitie kaunti ya Isiolo, Marsabit na Moyale ni undu wa hingurire matura macio na njira nene o hamwe na kuhuthia thabari. Ni thutha wa miaka mingi ya mitangiko athii magikwama barabara-ini ino undu uria wathirire, no riu makauga kuri na gathina kangi. Kuna ukitoka outskirts Isiolo pas Atas, kutoka hapo inakuwa ni stress. Wale passengers wanakuaga kwa gari, wanakaga na shida ya hofu. Kuna watu wa bunduki wanapiga gari, kuna wale wanajaribu kupora wengine. Thina uria utungaga atumia, akuru na ciana makiuga thirikari ni ibatie gwiciria uria ingikinyaniria waki wa cioro kana kundu gwa kuhuruka kuri na ugitiri barabara-ini ino. Inabidi tuende kwa mahoteli ya watu, saa ingine kwa petrol station, na ukienda pale kwa sababu haukunywi mafuta ama hakuna kitu unanunua, wanawanyima mahali ya kujisaidia. Thina uyu niguo utumite Senator wa Nyeri Wahome Matinga guthagania ndereti bunge-ini ya Senate ya gukinyaniria waki uyu niguo kunina mitangiko iria Akenya aria marathi thabari ndaya maragerera. Highway citu ngurani na mabururi maria mangi urathi gukora highway ona neta riu ngitera kuma guku Nyeri guthie oro kuria Marsabit ugakora ati gutire handu hathondeketwo physical facility handu andu mangikorwo makirugama guthie gwiteithia guthie kuhe kuona services ta gwithamba kunywa mai kaingi ona ukonaga ati bathi na ngari iria irakuira tungatira muingi irugamaga haria hena kahinga andu makaingira githaka-ini. Augite nginyagia iceceni cia gutangikira mogwati ta mathibitari ni ibatie kugathikwo barabara-ini niguo kuhonokia aria matunganaga na mitino. Koguo ni ndita mundu ndita Senator wa Nyeri niratwarire motion thiini wa Senate na ngiendekithia na tukigathiriria ati thirikari riria irathondeka highway makorwo magithondeka kundu recitagwo service points thiini wa highway nigetha andu magakoragwo no mone handu mundu angithie kunywa mai, handu mundu angithie kahinda, mundu angithie gwiteithia, ona muno handu mundu angirugamia ngari ambe ahuruke. Na tariu tungirora ikwiri ikoretwo cie barabara-ini kaingi ni gutuika ati nitukoragwo twina distance nene muno mundu atari arona handu angirugamia ngari handu secure. Service point station to kaingi ikoragwo cina igakorwo cina police post, igakorwo cina services ciothe handu mundu angiria, handu mundu angithambira, handu mundu angithie gwiteithiria nigetha tutigae kurugamia bathi citu kihinga-ini twike maundu maria tutige gwika maundu maria mekagwo in the 60s mwaka uyu tuli the digital time. Undu uyu gukinyanira thirikari ibatie kunyitanira na onjorithia kiumbe aria mabatie gukorwo makiheo uigirирiki wa guciramata. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njita Theuri wa Bogo.